tha ici nĩ hinya ũkore mũndũ nĩ ara trust no menya ona andũ aingĩ nĩ magokoretwo magikonwo not everyone akuhota go trust biashara yaku utari na location no nĩ ona mũndũ ri yarabata andũ aingĩ nĩ marokona we ukigura nguo harĩa online ukurora aya mena location kweli na gatuika andũ matienda kuriha mbere nĩ kuri challenges by this online business no no they need the facilitation ya capital no hau hagoka hagakorwo he thina hanini ya tondu na kaingĩ nyonaga andũ arĩa me biashara online nĩ marathi makoya to stalls handũ at least ũngĩtiga mũrigo nake customer agoka akoya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia kũu no na rĩu nginya kũrĩhĩra store yo nĩ ũrabatara tũbia and most majority ya the youths me haha under class below middle class igiambia aigiao aria maciaritwo ona sheta gwate family iria ciehotete ri maingiro biashara ugakora no kwenderithia biashara cia ciari ao mekuru aya angi matari unemployed, they are the majority because majority of Kenyans me haha nditi hari iguru no igakorwo frustration kidogo andu ingi ni meruguro tuga poverty line ona ngirona na mbeu njithi nyingi andu ingi maimite family bururi witu wa Kenya ni ugomeirwo ni kaundu kau gathina kwa ihinda no he undu wa gweta wigie mentality tondu undu wothe ni uria urawona na muonere waku na wakahinda karaya ni tukoretwo tukiona undu cio wa kwenda ndenda guthoma nigetha ndikie nigetha nyandi kaundu na ni tukoretwo tukihurana nako nikio turai emphasize kothi cia moko no nigathirite fiu muno makirie hembe unjithi aca ingiambiriria hau aca tondu ona ingiuga atia ona aciari ri ona hanini me hau ona bracket iyo ya kwaga ku empower ciana ciao ona aciari mamenyaga ndaguthomithia wethe wira wandikwo ungiambia kwira ona okorwo ni muciari waku ni urakora ni andikitwo tondu aingi moi kwandikwo nikuo kuona mbia ayuthi ingi makurite makiona aciari ao mandikitwo igakora riu guka mentality ya kwambia biashara ri mundu arakwira winyitirire haria wina stable source of income tino wivari ndramenya next month how you will do no anyita riu no ugakorwo na aciari ao bado no me how iyo bracket ni ya kwaga power business wise but a lot of money actually mwena wa business really a lot of kwa biashara ile na andu aingi matikana igwe ati ni wakinyire form 4 maisha maku makihingwo andu aria aingi makoragwo marikirie form 4 makiambia biashara acio nio makoragwo magitherema gukira andu aria mandikitwo muno ungirora in fact after all ni gutuikaga ni mandikaga aria athomu tondu eventually no nginya biashara ikiranwo not tutirauga matigathome we are just saying ungiona ni wakinya hau ni waga facilitation ya kwaga guthi university is not the end of the road wicirie biashara tondu aingi ni urakora marikia form 4 no biashara ciaria ya kumatwara campus matiri ndo makona ta muturire hau no wathira makambia riu mbeu njithi ugakora mara engage in other things ukora riu ni marahota kwi revive after some time igakorwo ithina no amenya wambia maundu mangi kwanza kwambia ku closing bracket ya maisha maku gakorwo ithina hena thina niguo kuguo ni kindu ni tuguikara tungigacenjia mentality yo wakahinda karaihu na ona turi hori kindu gigwitwo tondu tari he andu mandikagwo no ukandikwo biashara-ini tari warikia tuge form 4 kana class 8 wandikwo tukwandikwo wira wa office ukwandikwo ni mundu wina biashara na wakahinda ri agakuonia undu ucio ni mwega alafu ri oho ri ni kwa andu nyona magi complain mbeu njithi ni matirenda kuruta wira wenda kuona mbia na ihenya kuona you know makirima una ihenya moke ucio ni uhoro wa markwa ni I've experienced it tondu na aciari yakwa makoragwo makinjira mundu ni kwandikwo ukandikwo ukaruta wira tiga kwenda mbia uguo na ihenya okay tiati ni kwenda mbia gwiciria mbeu njithi ore ikite ri it also comes you dream big no reda maisha macio you want to close in tondu we
okoro uria ni arahota ri who am I you get niguo hai mara ito gethina bena kwaniria na Lea Macharia twari horo wa mbeu njithi na Mieke iria ikuoya andu ethi tondu ririkana nigukoretwo na ndereti andu ingi ethi muno ni maraima bururi magathie bururi wa nja gwetha Mieke na twakiyuria bururi ni Mieke ni kundarite na ona iria ikunja wa bururi urabatara gukorwo ugigika atia ririkana no gukunengeria ciringi 300 kahinda gatari kuraihu njira ya 570 31 account name kiugo ni jaza ciringi ni 99 ni ukugia na mweke wa kwihotanira ciringi ciaku 300 570 account name kiugo ni jaza ciringi ni 99 na gwakorwo gikihotanira ciringi ciaku 300 otugithiaga na bena tafarira itu ko tukunegeri kago ngenegeria muhotani witu wa gatatu na wa kana shekeri ciake rucini ruru rwa umuthi nitwa ithina bena kwa rihoro wa mbeu njithi na ona tukiari horo wa kwa dadora kana gukiungu kata kumagara no koretwo na devolution na county citu riu ni hingukite ukona county taru itarari na life ni ukurathi gwikagia iracanjamuka ni gukoretwo na kiundu gia andu no nginya marute wira Nairobi kana riu mbeu njithi no marore kundu kungi gutiganita tiguru na nja wa buri ona nja wa county ya Nairobi tegi muno ona ninge he mentality o bia ci Nairobi oko ndiko atokomera ka tutikame oko oko mugonda wakiria ndo shambala mama tondu guko maisha maiguru no ukore mbeu njithi ingikorwo ni netha wira mangirora ona counties ici cia Marsabit kundu kuna nini nyonete even ado within my friendship magithie out of mundu athomeire Nairobi no araheo wira ta Marsabit no na kuria araheo bia nyingi tondu ndio kwina risk allowance ndio ndo kogo no makorwo me open to mwaka mentality yaku ati ndathomeire Nairobi no makandute be open to move kiu ni kindu kingi kirakorwo gigithumbura mbeu njithi andu marenda moi Nairobi ndiko tondu ona maisha me Nairobi wenda gucana guku no magikorwo open to more moving even to the remote areas ugukora tu no ura develop ona no uthie kuria urutage wira ugiakaga muci waku guku Nairobi ugathio ugetha wira ku teru nyonaga teru na ndu marutaga mawira ma hospitality matumwo kundu ta Mara uyu kundu we ni kuraihu na no ni kurahinguka ni undu wa devolution kona ni mareka maundu ona na guku muci magakwo ni maraka demeta niguo na oho ri kaingi ni twiraga mbeu njithi manjie biashara you know to imagine that is okay fine tuge miaka itu ni thiangu na no tikioi we in your early 20s kana miaka yaku ya 20 ya mbere ungeririo wanje biashara ona ndoi ukwanjiriria ha tukimera manje biashara ntugo ni gukorwo tugifacilitate na kindu gito training na kumamenta muno tondu biashara ti huthu you no mwaka umenye go kindu kingi ni gubanga finances no mwaka ukorwo strict na finances ciaku bioko ni cia biashara reke cithio ko ni cia stock cikare hau tiati no gutindaga ukiruta ukwenda buku etagwo atia kurehe biashara yo down ona ninge I think youths they need coaching mweno cio wa finances gubanga besha ciao do maundu macio mamenye there is life ahead there is life after matige kurora haha mabie ku look after matue the situation how it will be okoro biashara ukoraga nyingi ciratherema with seasons ugukora kwe biashara ningi January nirio peak na mundu ngere hau niho down koguo no mwaka umenye ku manage koguo kuhota gu close in on the seasons nigetha nduga kihote ati ni urakora takiria kindu ta corona nigiokire gigi go sweep away you need to be stable no hote kuona how to manage ukorwo save it the finances marakiuga rucio ni rukererera toikane ndo muthi ndakoria yuthie no thikuci tamsiria tuhuthagira ri rucio rugia banga rucio ni rukererera niguo na oho ri
no nijui of course Nairobi na icigirira ciakuo ni to embrace the technology tondu maundu makiri kuna ru bururi ni uhingukite na technology iteithiriria atia na maundu ma internet hakinya ni mbeu njithi na biashara. Internet ni rona ni rateithia mbeu njithi ugioka ogwo twauga thiko ici ungirora post of the online shops iria cirahota gukorwo ni cirendia, they are managed by the young ni andu anini biu andu akuru matiamikorire koguo matire marahota kumi embrace as such. No aya ni urakora mundu ni athie haria Gikomba akagura nguo agoka agacithrift akenderia mundu tangihota guthie haria Gikomba. Kwina aya marauga ndi personal shoppers ora mwetha online ukamona ni bara market ku niguo no fata ni gwituma. Yes, niguo na tukiari uhoro wa mieke no ri kaingi ria tuigwa opportunities twiciragia ni kiundu kinene kana ni mieke igithondekwo hihi tuge ni thirikari kana andu matiganite ni twagwa ni mbeu njithi gukorwo makihuthia meciria makona mieke no ikorwo handu o hothe. Mieke miena yothe ya bata muno uria wauga ni gwituma. No matter hari ugukorwo ukiguo bata wina gwituma na kuhota ku grow your mindset ona okorwo ni kwandikwo gateithia mundu ucio akona other ideas on how to bring in money ni ugukorwo ukiona maisha maku magitherema. Yes, niguo na tukiari horo wa mbeu njithi ri ithu ni tukwetwo na ni njui ni uthomaga horo wa trust the process utire mundu tanjagiriria handu no tha ici tukona turadeal na andu ethi aingi ao me very ni monete mbere ni mathomete ni maramenya icon wira uyu ndaguo ni kuingira na mbeca ciganona you know na matiroya he maraigacio matirenda na mawira meho maramahingiriria hiundo ucio ni ura work against them kana hi ni ura mauma mieke. True igiorio tiate onokono andu ingi no menya thiko ici me athomu riu ugekinya handu makerwo mariho mbeca fulani nie icio ndingioya nie fati gukorwo in a certain range but it's better than wikara ogwo aido fata ndurahuthirwo uru kana or you're not being overworked. Okay, what you're being deprived kana ni urahinyiririo fata ni uraona an opportunity to grow. You know nie kido menyete on I've experienced it in my life. Ni we hadore ni hotaga ku grow your wings, you're able to ni hotaga ko meet other people, you're able even ni gukuhotia ta CV yaku wihurie ndarutaga wira hana mundu ni agukuria ona thiko ici ukiruta wira ni urorio what's your experience no thi urutage hau there what the experience yetagio nyingi nya kwe miaka 10 years experience na 22 years okari gwa perere kawajiye kuruta wira miaka 12 experience ira tiyo gethi ko isikinya ndo okarigo ka project yo kuruta wira ri ni thiete many places nyonaga referrals ogethie wire mwandikani ona mundu na uhote gukorwo ni uretia bia icio rona umwire ndutite wira na andu anana ngaruta ta haha ucio mundu ni akuigaga a certain place than mundu uyu ukite blankly this is my first employment deke haha niho ndirenda kwambiriria. It's hari ona hinya nona ona gugiuka ni mieke ya gutwara andu kuria nja ungikorwo na ni uraruta oko ni uraruta shitagwo volunteers ni wina certificates ta icio ni urakora wina higher chances cia visa mabururi maingi. Okay, kuona gikorwo hi ni kwirutira kana ni ura witagwo project cia community iko ndu kurihwo ni wega ukorwo na those certifications, they really play a big step. Ni tithagiriria niguo na oho tukeri horo wa mieke ri iria Kenya ni jo ona nja wa bururi ni kuri na mieke no bere diary mundu uyu tari na experience ona nini no warikia form 4 hihi ni waika no andu ingi ni maikara muci ni undu wa maundu matiganite ndui kuria wagirwo ni gukorwo ugithie ni maundu mariku angika tondu ni hari maundu maria we wita mundu ungikorwo we namo ona utari na experience maguteithirie hihi ni maundu mariku andikani maroraga. Habere other ici trouga we in the digital world o mwandikani wothe I think arenda mundu we is it digitalized
uramenya maundu ndukerwo ni urandikwo no ona computer type document ndurahota ugikinya ni presentation ndui ku broadcast maundu ta macio koguo ona okorwo urikitie form 4 computer skills kana guthie computer college tigoro na ningire computer skills ni guguteithia baadaye and it doesn't need ndukwirwo no agire D+ ndukuingira computer asha ni wega uthio onokorwo ndurahota kuona get some skills they will help onokorwo ni driving gwe kundu uguthie marenda mundu ukuhota ku maneuver mundu mobile ahote kuingira guku na kuria na merende gukuhe ngari koguo ona driving skills ni cigukorwo ciguguteithia along way engage in any skills ici citararora onokorwo ni mathomo na mekuri ange meigua ta mwishoni wa kinya kwe skills ungiongerera cingigu take a very long way niguo kuota driving na kindu ta kumenya computer kumenya maundu maria tu basic ona kuhingura word no gakorwo type documents niguo na twihori he maundu mangi metagwo soft skills na icio ndigwiciria nditoikaragio thi kirathi tugabundithio wagikora no kuria mabuku no ungirora thini wa thoko ya mawira kana ni wira waku igite kana ni kwandikwo maundu mau ni mateithagiriria andu muno hihi tukiari horo wa soft skills re mbeu njithi maigwo kuhimiza ate hakinya ni maundu mau okay, one thing they have embraced me hadu me developed ni maramenya maundu makuhota gwika ni maramenya what to engage in niki ona ni urakora ona nio makwira muciari wao ni aremerwo handu ni makumwira tarehe tukodi we are seeing even ni rambiriria from a very young age hari akianda ni urakora mwana hau ena thimu ya mekanika na mwene ndoi kumihuthira koguo it's an open na ni mara embrace in such a good way of which ni guteithia Kenya in a big way ni gukora even the more empowered no menya twiragwo China tondu turia andu a campus ya guku marathondeka ni andu anathari kuria mareka we have a long way to go but ni ku help closing the gap become more developed gukorwo more open to even other countries out there tondu you're able to fit in nakora ginya mundu we Kenya no ni arandikwo ni kambuni cia nja ni arahota kuruta wira online kuna kuguo mieke iri okuo kana ni online kana ni guthie physically kwina mieke ikuo na oho tukiaria ri ni tuonete Kenya gutwikaga ndronaga muhuri wa biashara we ni ikarite thini wa thoko ya biashara akiuga a Kenya matiandikikaga mawi ni agire gutia mathaa mawira ni akuire mathaa no he kuya mathaa ma mwandikani ndikana undu cio ni mbeu njithi ni makoranite naguo in that ko tukaga a Kenya ni andu very difficult kwandika wira they are very difficult but very open nie igiuga Kenyans ri kiria mekete ni andu machangamkite ni ukwandika mundu hau ahote guthoma nona he na haha ri no njikiona nie igithie njike nyambiririe hakwa njikio una uri ni gukorwo na magira matu Kenyans hau ni goragwo gikati ngimahurira makofi we are very people we are very open minded and very open to opportunities igeciria tha icio na guthie mabururi manja ni gukora Canada ni Akenya maihurĩtio ũgĩthiĩ kwĩna gacagi ona US kwĩna gacagi ka Kenya kana ka Gĩkũyũ harĩa Seattle hau Dallas wathiĩ Qatar Doha onakuo maihurĩtio ona Dubai ni kwa itaiguĩte no ngwĩciria ni rĩa harĩ ona ũgĩthuthuria wega Kenyans mangĩmenya haha niho njĩra mathiago niguo kuguo bata ni kwamba gwethana na umenyo ucio wa kumenya niguo kwagirio matikoragwo na nio njira kukorwo guided but they are very open very outgoing niguo na ohore tukiaria horo wa guthie na nja tondu kaingi twe guku ri utari waumagara ni mundu utaumagarite gutwikaga igaga no onye rugaga wega ni gukoragwo na mentality ndiuka ni maundu mari gukoranite namo muno mbeu njithi ireciria mathie na bũrũri ma nanja ri megukora mieke hana atia biceria ikoragwo ho ihana atia
Kiria ingigathiriria muno uhoro wa mbeu njithi no ukore ndugakorwo mind fixed, be a bit flexible. Nindramenya wina dreams kwi uria wendaga gwika no ungihota kuona a chance iyo turuga handu ha kwambiriria, that's the best. No ukore mundu ni oka kambuni itu okete arauga nie ndirenda wira wa driver, tukamwira no ukike wambagi uyu tugigwethagira uyu ngitukuda you have a starting point. No ngikinya kuria ndungiaga kuona ndorakora mundu aca he uria arenda ukorwo kumu guide ahote ku change mind na kuoya this other perspective igakorwo ithina. Koguo no ingimagathiriria mahote kupenya to muhaka you get what you want, but you can have a starting point to where you want to be. No wanjiririe handu na kwanjiriria handu tikuga ati kirio wendaga gwika ri ndugakorwo ugika. Hakinya ni mionere ya besha tondu of course ndugi compare mionere ya besha ya gukuna Kenya ĩ mawega maguo ya mayo na kuria of course kwe mawega maguo. Hakinya ni besha ri monaga undu ucio atia ungimwira ni akona mbeca fulani gukira uria arona Kenya ona ndangiciria twenda tukienda niguthi uthie riu niguo no generally ni kuri mieke no nginya urute wira ingikwira andu aria me mabururi manja, yes there is a lot of money, mbeca ni nyingi ni ugukora ni urarihwo mbeca nyingi tokoraga ni urarihwo power. No ngikorwo your mentality no be no you're not willing gwikira the hours into action ati ukorwo ni urerutira mathaa mangi we urenda umenyaga wira ni 6 hours we hau I can do more than 6 hours na hey mundu ungi hau we ready kwika double agukorwo akiona double what you're getting na agikorwo agikinya handu hari arenda more than you. Koguo no muhaka you also willing, no muhaka outgoing, umenye kwirutira wetoma it will help niguo no naguo ona tondu tugicomplain guku thogora wa muturire iguru na kwa maburi wana thogora wa muturire naguo urio iguru muno gukira nginya guku but ugakora riu mawira ni maingi ndugukorwo ugiikara ati niki na bia nacio ni nyingi ukoraga ta tuge mabururi maya mangi urariho power bia iria ona kuu power ni cio urariho per day kuria bururi uria umite ta Kenya. Yes, no it's even open tondu ona ithui wira uria turaruta digwiciria to Kenyans are frustrated tondu ona ithui ni turakora we are able even to facilitate na a Kenya Ugandans magi cross the border guka guku Kenya tuhote kuma facilitate. Tanzanians are doing the same. Ona ni ugukora Rwandese, even Nigerians, even processing documents shiadu a Nigeria. Ni ugukora it's Africa that open guthie mabururi maria mangi to Kenyans ni uria riu Kenyans they are open minded. I think andu aria makoragwo me open minded ogethie mabururi mangi ndungimaga they are Kenyans and Nigerians very outgoing acio ri ni ukomakora o mabururi mo kwa UK jua ni hari gacagi na kandu a Nigeria no ni nyendete tondu a Kenyans uria nyonaga ni mendete guteithia andu ao. Nonaga ona mundu uyu ni wa mutwara ni akinya endaga tu akorwo the testing point andu aya ni amareke nyonekana ni horo wa ma akinya kuretaga ndo wa family yao wakora ni ura processera ro my brother my sister ni ametiri. I'm sure you have also seen the same thing ugikora bururi maybe neighbors hari agicagi ni wakorire he mundu umwe wathire tu agucaria andu ao othe. It's still good gukorwo ni tiati ni murahingiriria mutirenda guteithia, you want to develop alone. A Kenyans ingi ona mbeu njithi ni ndrona ni marahota ku embrace guteithania. I can help my sister, I can help my friend. Oko kuria tikwega ni urakora au nio mareta na nduthie nduke guku niki ureka atia ku guku ni ngukuonia yes niguo kuguo to guthie mbeu njithi kwa hi macenjetie to guthie ugatumaga uteithio ni uramonia ino riu ni ruo rui ukotegea thamaki. Yes niguo it's something good kuguo tiati yo ni ureciria we mwene you're able to think even of other people ugo gwiciria it's something good. Na tukiari horo wa mieke ho kwi mundu
utathomete na mundu hihi utari na I mean undu ina githomo no rutuke horo wa githomo basic ya githomo ni riku iri at least waguo mundu akoro akinyitie muno tu adviceaga from KCSE guthie na iguru. Okay. Yeah, but it dependaga o mundu e bahati ciake kuria ndona bado tuma processagira makinyire form 4 na mundu tari na mathomo ngwiciria the most basic thing ni ukoro uhote to make a very good conversation in English githungu tondu riu aria mekuria matikio githweri matikio gikuyu ungihota ni urahota to make a very good conversation in English ni gukorwo we somewhere and ni gukorwo kiona mieke. Yes, tondu no tuguteithio na documents kiria tuhote kuona bururi uria tukarora documents yaku tukona where you'll be suited best. No ungikorwo ndurahota to make a conversation kidogo ni gukorwo weja tondu maundu maingi kwa ni of course ni githungu. Ni maundu mariku mara kuona na muonere waku tondu njui ni wingiranaga na andu matiganite na mbeu njithi niki kiomeire mbeu njithi muno hakinya ni gwetha mieke ya mawira the challenges ciao ni okay mbeu njithi ndingiuga mena challenges tondu tita andu aria tene most of andu aya young thaici ni urakora mena the education no mieke magite ni mathomete no mieke magite no ni urakora mundu muthomu ungimwira thiurute wira wa moko kuria ndangitikira. But it's open etha njira ya gukinya tugaga kinya abe ukinye onoko ni ucio wakaci uraruta no ukore guku ndukuhota gwika ati no wikuria ni ukuruta wakaci you open to opportunities ona no uthie uonie ona kuria wandikitwo takaci ni by the way ndathomeire Bachelor of Commerce ndina ici facilitation no wira itonire ni ukuhota ni urahota to grow up in stages we somewhere uraruta wira you're open to even meeting people various people na mundu no korane na andu ukoraga we muciiri ni hinya mundu akoria but then what do you do but we handu uraruta ri mundu ni akuragia haya kaga atia wakame ni ona ndikago no ndathomire ona urona ni urona bigger opportunities toto muhaka makoro me based mundu muthomu thi urute wira muthomu sha be a bit flexible. Hugo undu wa mbere ni wambiririe na wambe ukinye kuri urathie kuma hau mau mangi ni megwifanga. Yes. Wow. So githina na bena kwaniria na Lea wa Macharia twari horo wa mieke ya andu ethi guku bururi-ini ona nja wa bururi wa Kenya na muno makiria challenges iria maragikora na national tuguthina mbe guko tugikanĩria nake no kwihinda riri tukembe tugikiria o hanini tukunde tumai tugicokereria ni gukunengeria shekeri ciringi 300 harĩa thini wa M-Pesa pay bill ni 5703131 account name kiugo ni jaza na ciringi ni 99 na gicokeria tugithie na mbere na ndereti no twambe tugithie matuka-ini twacokeria thwa kahinda gatari kuraihu ndugathie haraya. Orerorera Kameme TV. Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati. Rangi imeweza, imepasha. Iko pale hali yake ama vipi? Drip on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. Muthenya mothe de marumane tigo kwenye hururu na de haha na Loto Foundation. Twakena muno ni tondu wa Loto guka gutucerera na kuona uria twikaga thiini na ni turacokia ngatho ni tondu Loto guka kwao matukire na miti ya matunda turamiona haha turacokia ngatho muno. Tukiuge atia ni tuhande miti tukorwo twina ugima wa mwiri mwega na tumenyerere mititu witu tondu Loto Foundation wira witu ni gucenjia miturire itu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Murumo wa kigosho ni cama wa karingaringa ndarama ona ciegamba uka inyuothe tugoce Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cianda thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku na kiumia cianda thaa 1 cia miaraho nginyagia thaa 9 cia hwaini. Kuitukira Jesu reke tuthie na mbere kunengera Jehova igongona ria kigosho. Guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Tugagicokereria ni ngatho ni gwithi na mbere na gukorwo ugikinyitanira na ithugura hane ho tukorwo tugikimenyithia maundu mothe tugakorwo tugigifundithia kugwa gikorwo kiri hau wi mbeu njithi kana wi muciari wi na mbeu njithi kana ni your brother kana ni your sister tori horo wa mieke tiganite thini wa bururi wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya na oho mieke yo tugukorwo tugikimiyukia atia nigo tugukorwo tugikigia na kindu muhuko ririkana tugithiaga na mbere kunengeria muhotani ciringi ciake 300 hare thini wa M-Pesa wekira pay bill ya 570-31-31 account name wikire kiugo jaza na wikire ciringi ciaku 99 ugukorwo wina mweke wa kwihotana ciringi 300 hotani ya itumaima anathini waikire kariri ndinanengeria muhotani witu wa gatatu na wa kana mundu gwitwo Samuel Mwai ni wihotanire 300,000 Kenyan shillings na ni wega dikimunengerie Mr. Mwai we mwega Edema we mwena uriku imwena wa Githurai kuhana atia kou uko tire no heho kundu guothe ni gia 44 kana gia 45 Githurai kiriku 45 niki wikaga kou thondeka tuthimu aha na fundi wa thitima uguo niguo no gakigeria munyaka kuria mwena wa jaza ni nguthakite ni Mr. Mwai ni yohatania ciringi ciaku 300 ate yes tuzine roro rathimoi muno karibu sana ukigena muthenya mwega ona inyetaguo thank you
ucio ni mundu gugitwo Mr. Mwai akihotanira ciringi ciake 300,000 ririkana nawe uri ona mweke wa gukorwo ugikihotanira mbeca icio o tugigithiaga na mbeca ndira muhotani witu wa kana na Dhahabu Microfinance Bank ni maramenya ati bata waku wa mbeca winaguo na ni magubacirire na njira ciothe we urabatara mbeca kana ni cia kuongerera bithi kana ni cia kuongerera biashara yaku kana ni cia kwandandura kana undure wothe ureka kana ku upgrade nyumba yaku ni marakuhe ngombo na interest ethe muno na wakorwo ukiriha marihi ma o kahora manini riu ongerera ciringi ciaku 5,000 o muthenya uririhaga ciringi 200 tu koguo no ya 5,000 o muthenya ukariha ciringi 200 otugo ndakwira interest ethe no uririhaga kanyamu o kanini na ndikuri mu Kenya o wothe Kenya handu yaruma ungenda gukorwo ukioya ngombo yaku kana mbeca ciaku ni umahurira thimu kugerera 0727 880 880 0727 880 880 ugakorwo ugikihota gukorwo kioya ngombo yaku na ririkana no uthie kuria mwena wa Reliance Park first floor hare mwena wa Kamakiz opposite Green Sport Gardens ukorwo kimakora ku na mukomo gikiaraniria ni wega muhuko waku kiri na kanyamu ukarihaga o kanini so thina na kwari uhoro wa Mieke ya mbeu njithi hakinya ni mawira hakinya ni kwiyandika hakinya ni kwandikwo kindu kiraigira thini wa muhuko na twanagikire tugukeranagire na Lea macaria na kirio guko na tuguthi na mbe na uko tukiaranirie nake gwenda twari uhoro wa ile twitaga transferable skills to rimwe mundu ni iguaga nie uria njui ri taru mundu wandikitwo biashara-ini ya naran tugimendagia maguta kana undu uria wothe no ararigwa atiriri undu uria oire tondu uria he undu oi agio transfer atia kundu kungi ndikahini mundu ni hota guteithiririo na njira iyo tietewe green muno no ni ukoretwo ukiandikwo wira handu kana ni ukoretwo ukiruta kawira gaku gukorwo kioyo undu ucio kutwara handu hangi ni undu mwega tondu as long as meshiria maku me open minded na you we willing to learn kana gukorwo coached on maundu ngihota gwika gwiciria ti undu ufatie gukorwo wi muritu ya habere ni gukorwo open minded o meshiria maku uri okumaga matuga makorwo ni marahota go take on this new challenge no me kwe andu metigirite na matirenda ku go out of what they are doing but ugikorwo ni hau hamaguta we fundithitie ukihota gukorwo ndi urathiri ugeka undu ungi you just need coaching na ni gukorwo ugika wega muno na twanona hi mundu akajiriria kaiginya na maburi maria mathiete na mbere andu ni macenjagia taru nye njui kumemerekia gatigana na kumemerekia gatingajiriria undu ungi na ngaduwe na drive no kaingi tuonaga ithuĩ gũkũ mũndũ anyita ũndũ ũmwe atwarithagia nĩguo akarikia naguo hakinya nĩ maburi mananja tuonana mũndũ agathie gwatuĩka nĩguo agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwĩka no gwakinya kũrĩa maũndũ magacenjia na akoerera ũndũ ũngĩ ni ukoraga mundu gwiciria undu ungi ona Kenyans mahotaga gukorwo me kiria magiona haha niho hena mbia gukira ono thiete no gore mukenya athire driver no giona athakia kuria murimo ni marariho mbia nyingi Kameme butithitie mobiro akamenya guthaka muthakite nginya muico of which ni undu mwega ona ni mwene ingi consider kiria ndekire ndi undergrad kana kiria ndekite finance no kiria njikaga tha ici totally out of ndekire undu wa tourism kana wa travel I never did it ndekorire ku ni gukorwo open minded na gukorwo we open to doing anything tondu nie tha icio no nginjira gwikire horo wa mathabu ati go balance re maundu makwa kore mwa do tutari horo wa income tax na maundu mau mothe maundu anjiraga he uria uthagira mbia tiete ta mundu wa finance niguo gaciari maikurana ni gucokia bithi tondu na imagine ni miakena okay no ni wega gukorwo we broadly fields ciendaga andu open na twamukaka ni ukoraga mundu ri ni athomire undu fulani no tiete ona ni njui many people kiria mathomeire tikio mekaga tha ici ona we no kira broadcast at least ndio mwakionereria
Yete ni kwa ni wonirio haha. Asa ni ndaingirite kirathi. No ni wega gukorwo that open minded. Yeah. No omothe go gathiriria more on open minded. Tondu okorwo we open minded gutire handu kuremwo gutire chances ugukorwo ni urahingiriria maisha. Ni ugukorwo we outgoing, you're open to anything. Mundu akonia agucoach, this is the way to go. As long as you're open minded and you're willing weka maisha maku makorwo ma drive. Ni ugukorwo we handu than mundu ofixete hakiri ciake handu fulani. Niguo. In fact ona igita ithuve thima twathomerio no ru tungigakinya haha twekete maundu. Kita maundu wera ni wariganirwo ni wamemerekete. Na no korwo ugiuria ri okorwo ndwaingirire hau ri, you wouldn't be haria with ici. It was a journey to where you are now. Ni gathabari. Yeah. Uwe mweke woka we woe umagi tugagicirira ni gukora wina opportunities ona no wikore ni urendia guo wi haria gikombo gakora gwi mundu wi hau arakwira ni ndiretha nguo cia guthie handu ndirathie travel na uruta wira uriku ni ona ucio ni wi hau kimwenderia nguo mwire haya no mena ni ndathomira gukwira haya no uke kambuni itu hote kuonairia njira niguo na ndugaikare mucii find something to do. Ungiona kaundu karatuma umagare ni kega, mundu wera umagara ni mwega. Ngutwika mugikoigaga mumagari ni wa imwe no akigire ngai ndariganirwo ni nguririkana kimwe ni ngibaha ni angiandirikania na hihi tondu kaingi ni twari maundu maingi hari andu creative, andu aria marutaga wira tuge na machine, kuri andu mahuraga instrument, ni kuri andu mekaga music ta DJ, kuri na Mieke nao ona DJ ni gukora mena Mieke mingi outgoing ne ithu twanatwara DJs kuria China na ni njigwete ona mabururi mangi ni urona ni maraetia kwanza the female DJs acio nio matari aingi na Kenyans ngwiciria female DJs have started embracing gukira mabururi maya mangi ni hinya ukore Uganda mo DJ mwire but nyonete maingi atumia ni South Africa tondu ni makire mathiete gafera na kuria murimo ni urona ni magukorwo embrace more female DJs gukorwo fill in the gap hanini ya mabururi maria mangi manja. Kuo wewe DJ wathi kuria no gakora andu aingi magakoragwo prefer the female gender nondu wa discipline hanini. Atumia ogotuka atumia maroneka me mutuo wa kuruta wira thiko ici atumia ndi baretoma muno ingiurio. Even when you go at home gwiciria many of the ladies now are upcoming ni urakora ona thaici I think we are facilitating even more females than before gukorwo it's something good niguo ku atumia ni mararekia maundu maria kaingi mutumia rimwe gwikoraga hingi wina mwana rimwe wina muthuri na in terms of taru andu hakinya ni hembe unjithi by the mundu na that's fine ko ni mundu ina family ici ungikinya thate ondambite ndwambagia kuroro ni marorania nabia kurania he guku kai na riu mo uthie wika kana ni guthi na family ni ra depend na mathomo maku haria makinyite. Okorwo wi mundu muthomu ni ugukora ni ukuhota ku bring on your family hari visa process yaku. Okorwo uhote gukorwo ni ora qualify go kindu twitaga permanent residency kana urahota go apply mawira maya mangi ma nursing teachers aria mara iria cirakuhe EB3 visas tondu ni cirahota go facilitate family yaku guthie nayo. No okorwo mathomo maku matikinyite hau tikuga ndungithie no ni igubatara riu hau mundu erugamirire mundu mathie mundu kiumbe okorwo we muthuri na muthuri ekire application mutumia ekire application bukihote gukorwo na ciana okay kuona ni kwa mundu wina family ndagakigwe na thina ni kuri no hote ku bring on but magukorwo me alone ndugukorwo we dependent matigukorwo me dependent on niguo tukiari horo wa hihi wa future hakinya ni mbeu njithi rucio rutari atia hakinya ni Mieke guku kana ni gukenya kana ni nja wa Kenya tondu of course ni gukwira uria tungirora prospect ya rucio iro ihana igiurio thaici gwiciria many Kenyans hanini ni marakorwo me maraigwa muturire we muritu guku
kuigua turaigua niguo wewe kuigua raigua na kana ni korito niguo kuhana niguo magakorwo me open guthie mabururi mangĩ kuhota go spread their wings kuhota ni gukorwo ni marahota to earn something tondu kuria ni magukorwo maki earn more than they would get here makorwo maratumira aciari ao maybe aciari ao ni aria akuru na ugakora ringi aciari aitu tene kana aria matu tegete ni andu aria mamenye makoragwo dependent on farming nikio rakora on the middle group guthonga thi andu acio makoragwo me farmers na tha icio ngirora seasons cia tha ici tiria ungihota kwirira yani kiria marahota kuruta mugunda na kwendia titoria kwari haria mbere tondu seasons matirakihota gukorwo ni marathi riu ugakora thikũ ici rigokire indo ingi mirimu ingi ugakora riu ona land ira lose fertility slowly andu ni occupy land niguo no ni kuri oria turathi na mbere niguo mieke gukorwo the world is changing koguo ni magukorwo magithie mahote guteithia muciari wao uria wi haria mucii akihote gukorwo ni arona kindu hindi iria utahana wega kana riria muturire urahana ta waritu hani tete urahana tha ici tha no tugaga atiriri proclaim goodness uge maundu mega ona kuri ukuritu there is power in the word kanwa ni kari hinya niguo ona guikairie uguo tukaria maundu mega na tukahoka ati ni gukwagira to by the ndera gutoguku gwika in fact ugira mabururi maingi ma Africa kwina thina ucio wa muturire ukorwo wi iguru na ona mieke ya mawira bado ona youth na ni njue ni wonete uguo across Africa nikio ndirauga ni turona ona ithui many andu ni mara cross over guka kwambia ona to guko na mundu no ecirie South Africa andu ni marikara wega ona twina ofici hito SY Voyage South Africa riu ciambitie kuhota ni gutwara andu aya tondu ona ni marenda these opportunities ni maraigwa kuria kwi more better than kiria marona guko of which ni matondu ni urakora mabururi maria mangi tatugeta Canada andu aria meku aingi ni andu akuru most of their population are the old people nikio rona they need more people ko filling gap kodo hanini their economy is collapsing ona they should give you on the Canadian websites they nematida maki announce they need more people to come to Canada kuruta wira tondu opportunities sheho tondu more of their people ni old na menya Canada nita times 10 Kenyans of the size nire maita 10 ya Kenya ni nene no population ire ona methe itu Kenya twe kindu 40 million matikoretwo magiciara nao matikoretwo me kuria kwi heho muno gwiciria kwa kekio kigwa ni ukoro imo heho kigwa ukoro motivation gari wani no kwina sama gwiciria ginya the more they are working Kenya guikara muci mathaa ni manini mutironana mutine mathaa kuria mawakaga na menya Kenyans ni kwega andu moi kuruta wira ni muthenya utuko ni mugukorana 24 hours ni agora we shift ya rujine mugukora konana ni murane manani Thank muno alea na hii ndu wa mundu wina bata umwe kana ungi no mwire kwa hihi magikorwo magikiaraniria na inyui okorwo ni urenda gutuona twi haria Mirage Towers Waiyaki we hakuhi na Kempinski he building iyo yetagwo Mirage Towers twi haria floor M1 na twitagwo SY Voyage Africa ni gukorwo gituona hau na namba cito cia thimu no korwo ukitunyita through 0113 849 ngoro gicokera 0113 849 689 kana 0790869418 thank you muno Lea no tugeithanirie heho no nitwekake ni kwagira twaragie maundu mega na tukaria nigetha urugari ukiume nada proclaim goodness thank you muno Mwereri wa Kameme TV ni wakigwa kuri mbeu njithire kana mundu o wothe kwina mieke hamwe ikire ho koguo no tuhote gukorwo tugikimioya mieke yo tugukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka ringi tugukorwo tukiaria uhoro wa maria maturigiceirie muno makiria hakinya ni uhuthiri wa maratathi ma nairo ni thiini wa bururi witu wa Kenya ni mabanirwo kahinda gatakiri kuraya